Nĩ kĩgomano kĩa o mwaka kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma arutani 900 a thukuru cia sekondarĩ, muoroto mũnene arĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ kwagĩrithia sekta ya gĩthomo. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa natharĩ Julius Juan nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie mũigana wa ciringi birioni 16 irĩ cia mathukuru ma sekondarĩ na oho ciringi birioni 2 kũrĩ mathukuru ma mũthingi mbere ya thukuru kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Gũkũ Juan akĩũria arutani kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ na ũigĩrĩrĩki. Engage with you as key stakeholders and we reorient ourselves on how we can reorganize the little that we have. I know my brother Professor Odebero, I was told as I was coming in, was saying how the money we are getting for capitation is not enough. Kũrekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ gũkĩte ona thengia wa arutani gũkorwo mendekithĩtie kuongererwo kĩgĩna gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 o arĩ kumana na ũingĩ wa mabataro mathukuru-inĩ hamwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. That there should be an increase in capitation. An increase, the figures that were worked out showing an increase of about 28%. And the mathematicians here said that is just about 6,000 shillings to raise. And maybe the figure will reach 30,000 per child. That the principals feel will be comfortable. Secondly, the fees payable by parents in boarding schools should also be relooked at. Ihinda-inĩ o rĩu, Joan nĩakindĩrĩte mĩario ya hau kabere ya minista wa gĩthomo Professor George Magoha kũria arutani matikongerere marĩhi ma bithi o ũndũ ũmwe na kũingata ciana thukuru kuona aciari marĩ na ngarama nene mũno. You to tell me anywhere where anybody says that the money we get is not enough. In fact, as we talk now, the universities where I spent 30, 13 years and where my brother Odebero is, I don't know whether you can even compare them with what we have in schools. Mwena-inĩ wake, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Akelo Misori augĩte kũrĩ na ũnyihu wa arutani 115,000 ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mũbango wa arutwo kũingĩra mathukuru-inĩ ma sekondarĩ na gĩcunjĩ kĩa 100%. Na harĩ gũkinyanĩria mathomo ma CBC, thirikari nĩ yugĩte ndĩgũcoka na thutha harĩ gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.